Kuri asa pai kana karaji omukenyi na gira tanyinira ijigwe rutura mbu inira tena dagi ai tuokona ni national heka udutugenda kumenya kaingire no nyende mukwa mukiriria andu tuona tuona ugo tuona chokolari tuonaga andu matetike ni ti andu matoyo ndu andu mako ya thimo ajene murakoraga nurakoraga aire dumida na kevivu endi nure tarigi ya dosho meji de gecho kwa kitire ka unduke ga makora bonako tumere shukura timu monagera microphone niyo dole igiuga shukura timu ishi shukura maheyo gete wadu acio ri ni andu taciona iria ingi arafu ri tikwenda gwitu gukorwo twiku ni maundu maria makorogo micii itu ni mathina magatuma mundu nie niye gwitu daumira hindi ya election no thima fafaitu ni yamenete muno ni anogoraga fiu halo eni eni yakani gapiu ndiu nginya ngiona kabanjure njurire Nairobi mamito ri mamito ndimwirigite no njigua ari okuo kwani gwitu kwari muru o kwari gikwari muru riu ni Nairobi Diluri gwitu ni Nairobi ikoba tukoborereka nyumba tutigie gucoka kuria tauni makoroini ya makoroini tondu kugwito makoroini eni eni natuteithia shuagi tututeithia society marika nduka mwetweriro ni shukura iria ingi cia twiriria tiriri hindi iria tugathi ugo tuteithike tuone kanyaga guteithi kugu to twina ihio maugire matiri na ihio teithia twina cio ndito uta guteithika na ruo kumakira ndikana riganiru niyo na todu kainge tuete kanya ga kuguo ngai matu ateithi kama tutikari go ni ruo niyo nikyo turaho uteithi oi at least tuthere tutigane na mategere to mwena nyimba cigana inyo ni mutumagira mutino kana gamu ni isiyo ndiwe tu atigira tuna meli tatu kuma tuwe kuna na tuna matalenti au ni matigamire na nda tukiwa tutigie nayo kuna kali tuguteithika na ruki mode he mudoragi atirire aya ri ne biro mwihakite mwihakire biro niki ureke kuyo biro ile twithambagwo muthenya ruinde rwa makore ari agikomba no ale tulidi tukomeri mundu wa heho tukuri tuthia handu acinitwo mataeri uke tuweno ugari uke umbika hau thiini ruo no ngithamba ucoke ucoke ari ari ona ni twagacire ona tungithamba na omo tutigacukaga no ngai ni wakumuteithia ni gukuona mugeititi ni andu aingiri murerwo mwi na taranda muno those young men can make it they just need support tuga yemen amen boys have got talents hae naitwa Jerry kutoka Nakuru hao maboi wako juu sana wako na kipawa waambie Mungu yuko atawainua Maya ni mohoro ma Njata TV Maya na Maria tuguthagathagire ni ati mudrume mwe kunyitwo county ni ya Kiambu ari muraguria wa bangi riu thirikari ya Jubilee kiyumiria kwa uingi guku bururi-ini ikiuga ni guthii na mbere na uthuthuria na kesovinga wa Viviana e mwena ucio ena uhoro makiria njira ruciinĩ njigarĩte thĩ harĩa ikombathĩri ndonire andũ arĩa makĩhĩtũka hau ũguo makuĩte bangi na ngonia na matietigĩra nginya andũ rĩu akĩa na ũhoro ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ arauga wendia wa bangi no nginya ũthire kaimana angĩkorwo nĩ mũremetwo nĩ gũtigana na ũhoro wa bangi-rĩ okorwo nĩ mũremetwo nĩ baba yao rĩ gũcokia gabogotoo nĩo mũketanaga nake ngĩribotera ceceni hakuhĩ nawe rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Dennis Njũgũna kana Shukura ya Nairobi ĩthi ngĩrĩra Jona auto tunya ira Ni de na memory ya 8 GB mutu ndina 73 na dia dikaga dunga wa gaikia mutu
I have a mother who is a kid. Ongode woto koragwo no ithwe ni tuthukitio ni kindu gitagwo mategele tonture thecaga dawa da no ni murenda kugaru ithwe ri ini tutige ri tuna meli itatu no waturura fiuri dudugiroro gwo ni tatu ino moni tondu gamwo ni atuthukiria no kuyoka ngai ni guthira ini no menye hehe ndiriwa ri akanaga gamwe karurumuka riwa ri akana ri kumurikite oguo ukaigua we ndu bururi uri uri no we bururi ungi we ikare riu we uri urona tiguo ni uri ndirona tiguo we urona ri kaundu kana ke hore mungenda gutheithika atia ni undu ri ngienda gutheithio ri first chance ni nyambe jere street ine nyone kanyumba andu ingi ikara o handu tu nyambe there hane ta inyu nona tari we wikirite thuti na gitigia tai hane ta inyue nyambe jere street ine dige ku ena mudu wito salo salo charming media ara ugire ne ukoro ki mureka ndira ru mbrumwe vidi di tokirira nda edi kabisa edi Na ne kule gaye mwe eo ya goke ahinya ti mudu wedaga kumibura noni noni nona kuma mudu asialo agianaga nayo thina akayo ya goke ahinya wikore haria wedaga uriage kiria unyuage kiria wedaga biturire uria nyendaga jui nginya hau wagithiu Thus to hitoka sitohitageria naki riria thera thie ri ithiaga no gutirio no amna there ya wabiro wabere iyo niyo twenda tugamiona nigetha tuiturugamie kamutikau irugame gutige gutukaga to ni twitake ni hitagia ini akirio twitake a ni uru uguo ni uru ini uteithio wanyu ungikorwo mugiteithio na njira iriko hii andu mundu ngienda gukorwo na ciringi ciake 50 auge atiri ni kuri ya radio muthi ni kuri ya ni kuri ya maru mago ko maru njugo na radio ni uri uteithio ure twina utu mundu angienda gututeithia ri no tuteithie na njira ya paybill bethe marahingurirwo paybill ni mundu wito ndu ngonyoro ni ari Eh,
Kuya nige badu to street ni thabio kana mudu na ngijo ya tuikarage nake kana ki goborere kanyuba no meno iko du no tu abia no na broti no wenyo baji karage uno gwigwa na benya mejume street ni na iko ni uko da kututumira utaidie ututumire kirie yo pibi 9100 aya tokere kirie na ni ndure ni ngiendari ni nya benya me street ni njethe kanyumba handu jikarage ii ni nahote guthera nyone ngucia gwikira ii ni na ni uri ngienda ri ni twambe tume street ni twone handu ha kuhithaga to turi oni ruage muno eroli a jeta tv tuwega riria turahurika kuria ningi tugoka kuia hedio ni uru muno nima tondu ni kuria ni ku turathi tukaratho amwe itumagathi ugo makahuka ithe twari atanda tu group yetago miguu ya kuku twetoya miguu ya kuku na miguu ya kuku ni urona ure kaguruka nguku gakoka igana uraguthwo na ati waringa thi ndwi kindu ini thank you I'm going to go to the Friday. Mrogamewega alafu mwina nyimbo ni 480 tira nyimbo ni gimuno haya digiyai haya ati maudo maige monago thino muturire ine wa mudu wathi waga kwirora muturire ine waya gugathie wikore kuru waya gugathie wikore kuru maudo maku ni mega muno ono kimeko mekago wega none ati umenye ni wae tirie nigwitikira makuhigise nigwitikira makuhigise maria bonagia ciana ti mega maria bonagia muigiti mega ni ihinda riaku murata wakwa ugitikira umenye jesu ugitikira umenye
Jesu menya gukoiga ikoroni dai yukaga thutha ile jerere ugwatini ate dikegunaga ona dikere dikaguna ona dikere dikaguna rimwe ninigago ni thamaderorira sukura nyingi muno ciana irobi ngaciĩra na maciĩtĩkia mwathĩ Jesu mũthenya ũmwe no hagoka na twerie maya maica ngai ona mangĩritũha hau ũrĩ nĩ njũĩ ma no ũranyona no gatengerania na niĩ mũno mũno nĩguo irathimo ciakwa itika rimwe nĩ ndĩroragĩra na irobi no ngamaka nĩ kuona nyũmba nene ndamenya gĩcagi ndirĩ onaga thũnũ ngakiuga mũthĩ ũmwe ngai no arĩũka maya maica ngai ona mangĩritũha hagũrĩ nĩ njũĩ ma no ũranyona no gatengerania na niĩ mũno mũno nĩguo irathimo ciakwa itika atĩ maũndũ-inĩ mangĩ meruo marĩ ruo mũno mũno ma akorwo ameneire thĩna mũthĩ ũmwe thĩna nĩ ũgathira ngai cehererio mathĩna ũhumbe riri wa gĩkeno nĩgetha andũ arĩa mamenaga moragĩrĩrie gwitũ mũciĩ atĩ nĩndokaga nduka-inĩ yanyu o mũthenya na ndiatĩraga ndakuonaga ngacanjamũka wandigire ngĩtukanĩrwo ngai njehereria mathĩna ũhumbe riri wa gĩkeno nĩgetha andũ arĩa mamenaga moragĩrĩrie gwitũ aciririkana gwĩthi gũkũ-inĩ marĩa twaririe marĩ maingĩ no kĩnjĩra atĩ ndũkandiga gwathire atĩa bĩbi ũkĩndiga ngai njehereria mathĩna ũhumbe riri wa gĩkeno nĩgetha andũ arĩa mamenaga moragĩrĩrie gwitũ mũciĩ atĩ ngwĩciria nĩ kũigua waiguire atĩ kũrĩa niĩ ndatũraga ũkĩmenya ndarĩ cukũra na hau nĩho wameneire ngai njehereria mathĩna ũhumbe riri wa gĩkeno nĩgetha andũ arĩa mamenaga moragĩrĩrie gwitũ mũciĩ jose nĩ ndoka itarĩ mũkenu ici ndeto nĩ ndegumĩtheko ici tiria twakiraga nacio nĩ ciaiyũia cingagwatĩro nĩ ciaiyũia cingagwatĩro gũtirĩ ũndũ mũru wa mami ta kwĩhoka ũteithio wa mũndũ kaba gweterera mwathani kaba gweterera mwathani ihoya rĩo rĩo rĩ igũrũ nĩ rĩngenagia mũno nĩrĩo ndatigĩrĩire